ungirora kumo mwaka wa mbereri uhoro-ini wegemaine na nimetwo anga kuria kwari kwa DP maita maiganona ni kwina maundu ma impeachment maretwo maundu gugeka gotu maundu uguo ndathikagiriria kuri na governor ngani umwe utekirite thairi ya machini cia kugacirithio rigiti wathikiririo kaigua governor akiuga atiriri nie andu aya marega wira ni ndandikire andu angi na ndiambabutire ndamerire mungigoka wira nitugeka atia nitukaria no wira wekio atia uthi na mbere wathikiririo kaigua ati union ri mena gathina na governor tondu niwe muhinga munene horo-ini wegie kugacirithio gima wa mwiri nake akoiga ni ndaregire kumarengagira mbeca ndamerire magirage kuri members ao tondu tutirakeiguana ni wathikiririe ndeto icio ri ucoke uthikiririe ikuo cia ciana ndiraiguite ukiuria maecimu acio rari na haha ri ngaigua ndinotigia na kuremererwo muno ni uhoro wigie kwaria tondu nie ndi ndagitari na mwana gukua kana mundu wothe gukua na ti ikuo cia andu aingi tutiagirwo kumakio ni namba umwe ri ni thina munene gukua kwa mundu umwe ucio ni muoyo mioyo mingi uguo nie kindu kiria ingienda kuga njuge atiriri county ya Kiambu ni imwe ya county iria nene ni imwe ya county iria cirogotaga mbeca na njira nene ni yagirirwo gukorwo kihonia kiu giteithuranitwo na gigathira no ti uhoro wa tuiguage kwina Thika level 5 Kiambu no level 5 ati kuri na ciana irakwa ni undu wa marigitari gutari indi tondu taithite nitukavite wega Kiambu na ndikeitwa mohoro ri wega ri ni twagirirwo kuheo uhoro mwegega tutaukirwo tondu ngwihoko ngiiga mundu gwitwo aheshimiwa MP haha uige governor haha na uige MCA haha matire anja mange kuhe no muingi uria wikuri uratungatirwo ri ucio ri niguo wagirirwo kuheana uhoro tondu mwana ndagikuite aumite miti-ini aumite akuite he mundu thitiguo ena aciari na acio baratungatirwo ri maheo mugambo nigetha matuthondekere ndeto wega tondu ndaiguire MCA makiaria haha ri ni uraigua ucio mweshimiwa ri araria na maruru makwaga basari nake araria na maruru araria na maruru makugitira governor no anyita riu debate yo ndingiteithia mundu debate ire ngiteithia mundu ni atiriri ni guthirwo thibitari we uregire guthii thibitari niki itondu ungithikirire ta hindi ya Linda Mama ri Linda Mama riria ya kaundu karia gateithirie kanene ri ni andu gwitikira kwaga kuherwo ciana mucie guthii thibitari tondu maigua ni kurarutika wira uguo thaici twagirirwo tukwaragia na Wanyambura tutari microphone tugatiriri korwo marigitari no honeke njira ya guteithura gathina uria mari naguo handu ha kugoma kiu nikio kindu kiria kingikorwo gia bata itondu mathina matiagaga gukorwo ndu wa guteithura amu ungirwara ri ukue ri ndugacokerwo ndungicoka no ngiaga gukua ri murimu waku ungithio kuhinyiriria makiria ari utangikuhinyiririe ri ndungihota kurivasika uguo riria tukwari horo wa mugomo wa ndagitari ni njiguaga ta uri na uritaritu munenanene itangihota guteithura riu ndumiriri ya andu acio othe ndumiriri kuri union na marigitari na thirikari ya county ya Kiambu ni guikara Jeff gutiri ndeto iteithuragwo na guku na guikaniria ciugo nyuguto ni guikara thi na gukorwo andu mathiraniire ngoro hatire kindu kingi Wanyambura Sheshe ni hakuhe nawe.